Nio ciutĩtio gacimenya. Ona ndĩrabatara gũtara. Miaka mingi ndikubatara. Niĩ no ngenda ngera ngiri 10 ngũkora icio nĩ 10 kana 20. Ndathire ngera mutimia mũratonge wakwa hũthi onyeragiria mũcere. Mutimia very genuine wĩtagwo Madam Kĩnuthia. Irene Kĩnuthia. Ngĩmĩrathimĩra mũcere. Wokire 3.3 grams. 3 kgs 3 grams. Ndoire thimũ ngĩmũhũrĩra. Ndikwenda gũtinda ngiuga rĩtwa rake ngĩmera mutimia no wandakarie mũno no wanjĩhĩria na ndigakũgũrĩra mũcere waku rĩngĩ na nĩ ngathiĩ kinya gwa TV to nĩ thiaga gwa TV I'm a media person actually ndambirie kũingĩra media 2000 I have been in the media for 26 already years koguo we na kamera na matawa ũndũ ũngĩthithi na ndũngĩaga ona nĩ ndihakagwo thiũ kinya muhakaga foundation ngoragwo ndĩ national regulated ngũrakuga yes ate augĩte nĩ kilo 5 no nĩ 3 kgs 3 grams I even told my wife na ngĩra mutimia etagwo cio Irene Kĩnuthia hau Sagana ngĩmwĩra agĩthimĩra na macini yake ndahũrire mutimia ngĩmwĩra nĩ weka ũru mũno no menye gũgatonga nĩ hinya mũno tondũ ũngĩambĩrĩria kũiya the moment you lose what we call integrity na kĩndũ gĩtagwo wage integrity ũcoke waga kĩndũ gĩtagwo character ndũkamake in business so wakorwo nĩ andũ endagĩria indo rĩ enderia andũ quality na kũrĩa ciumaga ũkeraga mũndũ ũcio never compromise my quality andũ mamenya indo ciaku nĩ cia quality rĩ by the way andũ mamenya nĩ ũkoragwo na supply steed rĩ andũ macoke mamenya indo ciaku ikoragwo ũguo ire nĩguo specifications nĩguo ihana rĩ ucoke ukorwo ri mundu reliable wakorwo uhinguraga nduka yaku 7:30 menya gukamihingura thaa 2 7 niguo ahende mahana niki ahende matongaga ahende mari kindu gitagwo kore gutiri kindu kia bata mundu gwitwa Wangari ta ku respect time biacara-ini riu aya ngere mundu agithie handu weekend ati ni weekend athia kana agĩa na mugeni akahinga nduka imagine ukaga kindu gitwa ugatuika inconsistent nduka endaga kuhinguraga 7:30 ri andu makamenya 7:30 ni uhinguraga ukahinga 7:30 andu mokaga makuhete gitio muno na andu magakwira wenda guthie nduka thio ya Wangari thio kwa Wangari ndukaga kindu kiu the other thing that you must do yes kitagwo na andu ingi matikifaktaga be courteous alagiria customer wega ndukahane andu ange matunengagira mbeca ndikwenda kumagwetania kambuni iriku moragia mundu tari kwandika urandikwo interview wetaga na muborithi nikwenda kuruta kana kuiga ona matinda gukumenya thura rora mundu be courteous mundu wothe woka ona ndukana jaji mundu na kwihumba kuri mundu ukaga na tau hari mundu witagwo Mark Zuckerberg wokite guku Kenya ni umwe the founder of Facebook na andui agithie kuri irio hani na orie ekirite yoga t-shirt tondu andu aya bari mbeca nyingi ri matindaga maundu maingi simple life tondu andu aria methi na muingi mahana ngukwereketie itumbi ngukwire kurekia itumbi rimwe thoko na rimwe tangihunia mwana wa ciumia ithatu no ngukwira no ng'ombe raka mo lita 60 muiru ihorerete kuhorera mbeca ng'eni ni njuru muno ugenda kumenya mbeca ng'eni mwana kendo ugenda kumenya mundu uragurire ngari kwa nyuruta Subaru rikagirwo buturiro handa butungi akaingirwo gate no ithuĩ tauni ngari yakwa ndũngĩigua gĩũka ikoragwo ihoreire tondũ ndagũrire ngari yakwa ya mbere 1994 haya I've never used a matatu for 32 years. Haya. Na njiraga niĩ ndinda modify ngari ciakwa. The car I'm driving is my I think 18th car. Na niĩ ngari ngũraga ũrĩa ndamĩgũrire na ngenderia mũndũ ũguo hana. Atia. No rĩu anake hani tondũ magĩa mbeca. Nĩ mathiĩ meka na nĩo makuaga. Tondũ agũthiĩ gũkinya Subaru agĩthiĩ Sagana akuĩte mũhiki. Coke hingũrwo kwena sunroof. Inegene ciragia ciana. Ũikenda kinya kũmenya kũndũ gũtarĩ mbeca thikĩrĩria inegene. Ũngĩgathikĩra bũigua we nĩkĩ ũigira wa ngari ũguo hau ndũmwĩkĩrĩre kegi. Andĩ kegi ya kĩbaũ. Mama. Kũrĩa tauni thiaga. Kũrĩa nithakagĩra golf Sigona rĩ. Angari okere harĩ njohi maga ngiri 40. Andũ kanjũria etagwo atĩ niĩ ndĩranyua njohi no nĩ ngũraga. Ngonaga ndeka ũguo ngauga reherwo mĩtũriro na ndũngĩmenya njĩkaga ũguo nĩ amenya na yumaga 37,000 kareherwo njohi cia ngiri na ndũngĩigua mũndũ akĩnegena. Ũguo kahora. Ũguo na ndũngĩmenya gũtirĩ inegene kuko gentlemen and gentle ladies nĩ kũndũ Selen gũtirĩ manegene gũtirĩ miciki ya kũbasti matũ na ya drum mbeca ũngĩgathiĩ bengi ndũigua kinya rwĩmbo rageria gũceria rwa Sierra Leone ũkindĩtio ndũngĩrũigua wega no gwathĩni ũratũire ngweta ona mũtire uma huko kinya mũrĩa ngatũ learn to be courteous tukinyie hau Cassius na nigetha maundu magikorwo makiagirira thengio muno umuthi ngwicira mwiroreri nawe wi hari uri ni ukenete na wi mundu wina thayo na ni thengio muno ni gutucagura guku gwa Kameme TV tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria na ni wanyu Wangari wa Njenga twina professor aketu humuke oro hanini hubu taikairi ya mai na ni turacoka Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments
but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni otwika hotheri makinya makoma igete haraya kuwasagire rwaro-ini rwa ihiga. Oh yes, nitanyitanagira nawe mwirari wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucine nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru ya shagarara. Wewe getia rwimbo na ninga kunengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanira nani wa huwa Kareithi na niĩ DJ Asli tugishagarara. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wewe watia? Magwethete. Ni ndio haha no kuhariria thani. Ici reke ngwire. Irauma mwaki. Wa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgosho Monday. Tukagoca na tugathathaiya watheru. Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ona horo yaku kureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Ndefu korati gucerana andu matari mitoteka. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Warero sine tene. Naguo wa kana nyimbo nicio makinya mana hau kabere. Ugetia na niĩ ngaguthakira. Naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio nĩ cia makinya mothe. Wako wapi wale walisema tutawa? It's DJ Curtis. Cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩra ya kũrekereria kodi gũkũ gwa Kameme TV kuriumaga mwaki. Nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikambatĩra ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob, manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui.
Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. We ukoretwo na nä gå cokereria twacokereria ikerekani rä a kerä rä u tå twarane ndagä ka ingä o nini tu nginya rä rä a cirä handa thaa ĩmwe na nä getha twamå kä re mohoro na o rä a twagä tigana twä na thimairå nä guo ndä rakä hoka noguo kä hana angĩkorwo nĩ wacererwo rũga mwena wa Facebook na YouTube nĩ Kameme TV, Facebook nĩ Kameme TV Kenya, ona nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na nĩ getha ũkĩmenye maũndũ marĩa mothe twarĩrĩirie ikereka rĩa mbere nĩ getha ndũgagĩtigwo na thutha. Twĩna Professor hwainĩ wa ũmũthĩ tũmenye ũrĩa tũngĩgacĩrithia biacara na nĩ twagĩkinya handũ hega harĩa ũgũtwĩraga ũhoro wa gũtuĩka courteous nĩguo arĩria andũ wega rĩrĩa watuĩka nĩ wahingũra biacara rĩ mudi ciaku tiga mũciĩ akorwo ndũkwendaga kũ disturb nĩ mũndũ rĩ andũ matigoke na feelings cia ma matigoke na feelings citagwo kĩhĩcara spillovers mathĩna maku magwaku mũciĩ tiga woka biacara-inĩ rĩ arĩria andũ wega they are the reason why you opened that particular business. Kwarĩria andũ wega nĩ gũkũrehagĩra customers aingĩ mũno na tũgĩthomithia rĩa ndagĩthomaga tene mĩaka mĩingĩ rĩ ũtanoka social media nĩ tũkwaria ũhoro wacio rĩ ũngĩumire customer ũmwe angĩũrire rĩ oraga na customer 8 ũmũthĩ customer ũmwe kũra arora na andũ 500 kinya arĩa metagwo potential customers would be customers tondũ wa kĩndũ gĩtagwo social media. Koguo the best thing that you can do nĩ kwarĩria andũ wega tauni ndatina customers gwakwa wabici ndĩmathondekire kinya ndathire kũmagĩrĩra mũgeka kũndũ wĩtagwo Istanbul Turkey 3.5 inch atwoka ũigua akinya ũkĩmacanjwo magũrũ tũgĩkũhe ũhoro na ona ndarĩkia ndagũikara ũkũ tondũ ũrĩa comfort ile gacwanga maigĩra an array of juices na karigũ na gatunda na katwĩrĩ kĩndũ gĩothe mũndũ endaga tondũ customer ũcio nĩwe ũnjigĩte hau actually nduka ĩyo yakwa ĩtangĩrĩ customer rĩ ndingĩrĩ ho. Koguo the best thing no nginya ndũkahane andũ arĩa matarĩ oge mathiaga kũhũra ng'ombe makĩmĩkama ihithaga iria kĩ-inĩ mĩkiha-inĩ arĩria customer wega ũhoro waku karibu sana na kũngĩhoteka kũgĩa na kandayarĩ gakwa ndĩgakĩndĩtagwo anniversaries ũngĩandĩkĩra customer waku mwĩre happy birthday tarĩu yakwa nĩ ya 22nd September nĩguo njĩkaga ngandĩkĩra mũndũ happy birthday Wangari Jenga na ngacoka either I use what we call electronic tarĩu thikũ ici hingo ya ChatGPT rĩ na AI rĩ you just go there wĩkĩre maũndũ maku ĩkũrutĩre kandi thaka mũno ũtarabatara maũndũ maingĩ honestly free ũtũmĩre mũndũ gakandi gathaka mũno ndageciria handũ hangĩ gũthiĩ
metagwo they become loyal customers na tiga uguo reke ngwire urigia na kindu itagwo repeated business tondu kinya ciana iwa ndathie kwa Wangari wa Njenga niki tondu wamuhandurire wega na nduri kindu wamuongereire in fact nikionaga tugithi kinya kunywa macai gotu tagu ndikuria nyuaga cai na tigwete yari ndingithi kunywa cai handu gitirio thuti na kwa mai tondu kuhurira thuti no ni ngiri imwe na matano kuthia handu ngo massage wa igo yakwa gacabu 1 meter we ngigeithagio hi prof how are you karibu sana gitio kiuga tumagagura ikombe gya cai ciringi 500 na defeel ito na ndigithuko magabeca ngagura ngathi ya guthie matu-ini so ni wega gutuika courteous thiini wa biashara yaku. The other point which is very very key ni uru urehe kindu gitagwo andu a family yaku business ine yaku kungihoteka keep all family members. That is a mistake. Roho horo we need a researcher by the way ni mwandiki wa mafuku nyarekete mafuku 10 na ruthomithite university miaka 10 na kindu ndakora ndabirie guthoma 19 guingira cukuru university ndabirie guthoma 1998 28 years ago weka degree thano tiwira muhuthu na diploma irara ona hanini kunjiraga ndungamera ni horo igi biashara ukoragwo at my fingertips reke ngwire thina ukagira ha umuthi wa Ngarĩ ndingikorwo nguhikitie nguige biashara ine yakwa ri ucoke uthie haria cash tiru rute ngiri 50 ngure mone gukuri primary no menye ngiri 50 waruta haria cash tiru ine ri ciuma na product iria ciuma igure niguo ndoka gukuria kiurithio okera mam okera ya mam ru ahikirio njoku ahikirio no ngoma ya mundu no ararehe no kuno kihiko gigathukira hau na mwambire kuya na differences customers ni mari chemistry ya kumenya kundu gutaraiguano matikuthie kundu gutaraiguano maguthie kundu kungi magutige so if possible eheria andu a family yaku ku tondu na atugatiri matikadakarire ona kanitha kitumi gya kanitha ithuke ri ni ndatuika bishop nyina Ngarĩ wakwa agatuika bishop ukarigwo ke maheagwo bishop na osmosis na diffusion ukarehea andu anyu ona tikurehe andu anyu no igwa ni mutungatiri ni mwete ni Ngai na ni ngamenya Wangari no nginya atuike mutungatiri ukarigwo atiriri ke gutuika mutungatiri kugiagwo by through osmosis kana diffusion rite na rikoragwo riria mundu individual na nikona akinya kanitha igithuka tondu twahitani naye kuma mucii ri twathie kinya haria kuhe andu horo ri urikorwo ri distorted urikorwo na kitu chako the zeal and the oomph ya ku preach urona ukona tho yako eri oha haria ugatuika limit na ndurona kindu kiuru tandu makirwa mare biashara-ini so keep off the family members completely ako ni ukenda makarutera kungi macaririe kundu kwa andu angi kundu kinya mari tigagira andu matiyo andu aya ndu mundu aroka hana kindu itagwo entitlement syndrome. This is my brother-in-law. Ona ari report wira mathaa maria kwenda agoka kamba guthi na okay see now ndekere tondu ni ngire professional na juga matters advice don't bring emotions. Matters advice avoid emotions. Dia nathina na irate ni gatoni na I have got 5 daughters in my house. Na nene ne tawe by the way toni ngire muthuri mukuru ungiona ta ndimwithi ni mbeca iranjigaga na Ngai wako ngenda gukwira atiriri niguo what happens yes mwire tu ari kuingira wabici uguo na undekereri the first aingira wabici gakibeti hau ri amba guthie gicicio-ini athie gicicio-ini for the next 10 minutes ri aya ari kiugwa kaiga hau agacoka arikia hey haya agacoka ageko those are 13 minutes wasted we no ngire mwarimu 13 minutes gone agacoka agakinya uguo akamba guthie thimu-ini athie kindu gitagwo athie TikTok one maria marario acoke athie flip Facebook acoke akeka video ya 2 minutes tondu njwira yake ntaguo ya kwirithaka hey hello 30 minutes igathira na nikionaga tukiri-recommend tanita consultant I normally recommend that company yothe magena kindu gitagwo KPI key performance na niugire haria indicators ucoke weke kindu gitagwo performance contracting gakwira Wangari ndenda by the end of the day I want you to have brought me 1 billion shillings gakuhe kindu gitagwo akori marketing department gakuhe all the facilitation nigetha ngikuria kiuria haria ngikuria tiriri we agreed you were to give me 1 billion nikiitana kuhe you know excuses are the tools of the incompetent that build bridges that take you nowhere. Turekonda ku facilitate na create an environment and na delivery then you're not supposed to be my employee. Na nikiona gathirikari ithokotaganaga tondu thirikari ndikorwo na maundu macio mundu atigaga igoti hau na agathie kona ringi mundu ndagitari guku ni Ngaina ambire guthie thibitari yake private tondu matina KPI na matina nyamwe itagwo shuttle magiriro in fact wothe kula ona kwa thirikari kwandikitwo ni mandiko ma kugemia you are entering a no corruption vuli ndoi tugithomero nizo guku kwa Kameme TV milioni 200 kwa gwasha puss so maundu mau matiratwarana avoid family members now the other thing igukumakia muno mundu etagwo Wangari kireirie muno wakorwo no ambiriria business Wangari wihe mushara no nginya differentiate mbeca cia wira na mushara waku
tondu njuragia atiriri ko ni kunyandika kunyandikite ri yungihire mushara wa 100 ona we ndukihe igana riu ungiheire ito na you have no free service to give. You must learn to pay yourself just like you pay your employees. Pay yourself. No gikahitania we 110 na ciaku ciuma igana menye 10,000 ni kukomba akomba. Kugo mushara wa mweri ungi no nginya ugacokia 10 na ite we na ite 10 ucokie. Andu ingi matire mahota ku differentiate na hau ni andu ingi tondu thomithagia andu a biacara ngama igwira tha muno. Andu a biacara tingi maikara maisha mathaka muno. We ne agwe aka kanyumba kega eno andu a biacara ingi matire maigera aingi matire maigera ndege andu ingi a biacara ungi kanisa cio ngimaka muno. Andu aona ukota ona geta maikara maisha mega gutiri andu ngombo ta andu a biacara. Mundu wa ngombo mwa biacara ona guma jio thimiti na no kwaga kumenya guma ni kwaga kumenya yonde put infrastructure in place ikira computerize your business atonolera America tauni gwakwa no ngurute hakinya wabici ngoragwo na wabici ya kwa ciothe haha na ni menyaga muthiro ingiria ko ni milioni 10 ka 50 menyagiro haha njikaire I don't have to ndikufatira ku micromanage. You talked about technology. Ride on technology. Ukamenyaga wina akwa ni kindu itagwo supply chain yaku ri ni urehagirwo kindu fulani ni mundu fulani na arehage quantity ici na LPO yake whatever ha no wako ni so you see you can have time to tondu matuini ri tutikamenyanaga maisha no mari kuyo ni live once watho kumari tika don't keep money safe. Money should keep you safe. Ni thiaga na gakari kare ngwenda no na kinya tha ti mistake ikidio kareno ni agutwara na ha na tairo no akira tikwati citwaranite wega fiu tikuhana gapiko kagara kuhana muthokinjo kwenda kuga atiriri you need to be very careful. Aikore muhuri biashara ri gia na mushara waku na wanda uri rihaga ri point another point that you should take care of. Learn to respect your employees. Tauna kinya andu ya Media Max mabati kuhe gitio muno tondu CEO witu ri ndangioka gukuruta uguo reka so o mundu ari raini yake wako ni mundu witagwo wako ni mushairi ari raini yake wako ni we ni uri raini yaku mundu ni respect andu ake a wira tondu ngikirutira maira macio no tige kumariria uru they can sabotage you na business nyingi cia na collapse umenya ndugikora nduri Jesu koragwo kundu guothe so only Jesus is omnipresent ndugikora ri cash ni we naku ugata ku train andu aku wega no mahe gitio no mahe mushara wega. If you are making money, pay them well. Mundu mwetagwo Alon Rigera niwe wari CEO wa the defunct Kenya Anti-Corruption Authority. Augire pay peanuts, employ monkeys. Pay well, employ brains. Wow. Na andu matire ma understand. Wenda biashara yaku iharuruke uguo ni marona nathoreka milioni 200 mwisho wa mweri uramahe 20 kuhinyagiria mwana oguo tangenda mwana waku ahinyiririo handu hangitia kuhinyiriria mwana uyu murihe wega na wariha mundu ucio wega ri ari kurehagira business tutakumenya ari yake ari wega tauni nyandikitwo ni mundu itagwo Wangari wa Njenga employer mwega muno boss mwega muno tumuhoyagira mwathani muno ni watu tumete njikirega kuo gaka menda kumenya mundu ucio utitega andu acio wega ni uriku so by so doing that itagwo the law of attraction maundu mega magucagio maundu mega andu acio mari ukaira mari akenu na nduraigua kindu gitagwo ni ukahorwo thimu kiroko hero boss ndokira ngiharago andu ndari handu ara itagwo absenteeism na kindu gitagwo lethargy at work urigwa so many cases of absenteeism kindu gitagwo guta mundu aretio shuma etio y10 arahe y25 confusion ile ikoragwo kundu ku no riu ugitreat andu wega wathi ukamageithia and then before you start your business ugakometiwe mawira nyumba moko-ini ma Ngai thengi ugai ni kuhe andu ya magegania no kametaga wega na gitio hi Wangash how much how kama how much muko hajereo na lebo kama gorira radio kama surprise ugathi ukamekira kilo 10 cia nyama moke mari no rehe soda na ko kwina birthday ya mutu waku wira mwikire birthday no metete no mahe treat wakinya December tiga ikwendia limit kinya mweri 25 wa Christmas tio ya mwisho gwaka thie ofu tiga kumatwara ofu mathondekere kuma mweri 23 kinya 25 handu ngimatwara nja uthio matware kaundu kega umere thank you so much tonyu mutu meta kambuni ino kinyeko ndakwira mari utagera na gitio kinene muno na andu acio magutura makwe na ni mari kuhoyagira na nio mari kurihagira customers tondu andu aingi amandikanite matiri gitumi they have no respect for their employees ni andu uru muno ndakwira ugu they are very rude oiwa makinya meka kinya body shaming we na ndaici cia kuna neo na ndungata okuwa thimiti ngomeno ri wa kwandikire ruwe guku rucio ndukaroke ruri na no waugo gwerege magikaga atia makeigua na Mswahili alisema ukiona cha mwenzio shanyolewa shakotia manji by the way kogo na ndo matiri mamenye to ripple effect so the best thing respect your employees
respect your customers. Something else very very important. Yes. Hingo ciothe ngwenda gukwira customers magigoka. Maintain high levels of cleanliness. Wow. Reke guthere tau ni ngwiraga ndingithie muka na othe na tiwitia na rema kuigwa tare gwitia mundu angikinya ru haria ngai aginyithitie ri tugiaga na choices. By the way, riu ni ndihana hiti andigire mahana hiti ne kira renga ni forwarding. Riu ni ndithia guthimwo thuti tengiringagwo ciega ate thimwaga guku ciero ringa iceragirwo riria uramibatara na ugakora ni nyihire kuguru kumwe ndio na nĩ mũthenya wa event. Yeah. Gwenda hukira ati mundu gwitwa Ngai. Undu wa bata muno. Niĩ ndingithie mukawa nyone mundu mena kagoti kahana mbiro guku. Niĩ ndingiruma kindu ku. Yukuna hena gathina. Tondu already nikarakwe nigetha gakinya kugia gikuri onake ti mutheru. Kugu oyuragia what about kuria? Njiraga andu wako kuri kindu gitumaga andu mende gucoka nduka cleanliness. No tingetia mutu mbeca hituka ithano itwara ndihare na ngara. No coke handu. Coka uma kugithwa ngungu nituru kuri andu matathambagia kinya. Make the place nice, make the place comfortable na ucoke oge na kindu gitagwo njiraga andu no igwa display. Yeah. Gutiri mundu kenaga no naga hindure makona display njega. Oh yes. Na gutiri muhindi meka kindu gitagwo indexing. Mamenyaga kina kiri fa. Tikuthie kura kuta gukunenge ngingo. No etio kindu kinako ni mucumari ni we wa ijinya cia. Wa ijira you know what it is. Kugo out create no display yaku ya indo ni rakwendia. Yes. Ucoke wige akoni haria mbere mundu retagwo accountant. Uria ya mbeca ciaku akori mundu na kindu gitagwo psychomotor ri iguru muno. Central nervous system yake etagwo neurosacratory system. Medulla oblongata yake na hypothalamus na pituitary gland iradio. Hypothalamus iratwana natia. Atioka ku message na akoragwo ari very keen. Na kungihoteka ngwire undu ngiri avoid kuyaga mbeca na moko. Wako ni kwenda business yaku survive na ntoka ni uwetire haria. You should run a cashless business. Wow. Either pay bill, either through the bank. What have you done? One, you have increased your efficiency. Number two, no heria kindu gitagwo fake money ni wa biashara yaku. Number three, no reduce temptation ya employees kwenda gukuia mbeca. Tondu kimajika wake these are three things. Na andu matire ma understand. Tauni wakwa wabici gutire mbeca tohutagia. Wow. All customers nyandikite kinya in bold na guideline adi ni tarik. No cash payment. Wako gutire cash payment na tutikiwaga ate milioni imwe kana igiri. Ni am a fund manager gira andu mbeca. Wow. Na ngamahe mbeca njega muno na hau kambuni yakwa ngurite kwa Quest Pinnacle na panorama no yakwa. Tondu ngiri muthomi. Riu ngakira andu atiriri. What you do? Eheria kindu gitagwo kuya mbeca na moko. Tondu money is very tempting. Wa mbere ndakwira no eliminate kindu gitagwo fake money. Nona andu a biashara mahorire mbeca fake ku. Tondu matunyirwo. To ti andu othe moe kumenya kindu gitagwo features cia legal tender. Exactly. Ti othe conversant na mbeca reke twarie ma. Kuri mundu angikwira ngiri ona ikoragwo na rangi uriku. Kuri mundu ngiuria ngiri nona ngiri ta eno. Kuri utangimenya kana ni genuine. Makana mbeca ya mundu ti heagwo mbeca iranunga. Ti tukira mbeca ukurugamia. Ngwenda kuga kindu kiega ona ni ahana ta hindi ya kiuma kuri uguo icio kaci ugeta gwakwa ya konde gucia ngwenda kugatire. So weheria kindu gitagwo kureherwo fake money. Wacoka weheria kindu gitagwo weheria delay ya line. Tondu ra mundu that is the number to pay. Ciingira thi ugakiona ciingira account ini. Iyo automatically. Na ninge kindu weka na wahuthia mathabu me mundu etagwo accountant reconciliation. Riu tukao tuli forward looking. Ngathomire tukao tuli forward looking. Tutinago hahairu athomi. Na difference ya mundu athire cukuru no tathire ni mionere ya maundu na mikire ya maundu. So when it comes to reconciliation by the accountant ni wamuhuthiria wira na njira njega muno. Tondu mathabu mothe nereka atia ni aramona. Kugo no githii bengi yaku eka reconciliation wamenya ni cigana. Na ugacoka ukamenya kindu kia bata weka mundu witagwo wa ngariri ni wekirie trust security yaku. Tondu ni mwendu ri mbeca okuaga. Andu aria mana shootwo nduka-ini ciao magate mioyo yao tondu worimu wao ni gukua mbeca cash. Njoke ngwire undu ungi please avoid cash transactions kinya bengi. Ti andu othe a bengi ahonoki kuri makwendagia. Mahuragira mekora thimu hello wa ngariri akua milioni 4.5 ukoragwo uri mweterere haria na in this era of mobile telephony ndakwira gutiri execution ihutho ya uici to muthi ona ndigenda gukwamba gukimenya movement gukitrack movement ciaku ngamenya wa ngari okaga atwara mbeca bengi irenya na akua milioni 6 kana 8. So what happens do I take so you see no we create insecurity for no reason. So to be secure in your na nikio ndikuaga mbeca na njiguaga ukinya geka githi live show gwakwa I don't carry any money ni mbeca nyingi ndigikuwa ni ngiri 3 kana 2 netha ndigekora mundu uma muhutu ndigati ndengi muherugano
to kore ngwikora ndingi tare thimu ucio tare kinya takiri kinya thimu ucio cio ni ngumuhe tondu ngai ni akinjira guokora kuheanaga ri no gukirathima guo no ni ndiku ati guagete ngirigana ngirimagana meri uguo ndiekaga na ndikuaga na wenda ko ni ukwenda kuhura biashara avoid cash transactions. The other thing that you must do, hingo ciothe ukira ni business yaku ri no nginya ukorwo na kioneki. Tondu andu amwe ukoraga mendagia tuthuiti 1978 no tuo marendio muthi ati baindira kagoti gake ni kahunyukire kiratu ni kiinamire ndari kindu ukona gocio no survival eti ucio ni go survive arege magithira ive ni go survive na reke ngwire hari kiugo ugire kia batanda bokiro na watu majoke hau tondu ithe thomi you know I'm a lawyer. Lawyers we don't forget make no mistake, I did Bachelor of Laws many years ago, then I did my LLM in International Business Law and Energy. What na ngijokagiria ngai ngatho ti andu na ndaugo gore matura goe no ndemarika na yadi higire university mirango no mehingure ngwenda kuga atiriri ugigathi ukore competition ndio ukaya a very good scenario ego guthekio turi uririkanaga kinya we ta wangare wa njenga mundu mukiri akihingura biashara ta haha biashara yake kiambiria gutherema biu reke tuge ni biashara ya kwendia thimu kwa muhano thimura uracindikagirwo ugituika billionaire andu magikuiguira uiru umayoka akigura mugunda uyu no ngioke akigura mugunda uyu akiambiria kuiga thimu iria uigaga agicoka akiandikirwo kibao githaka haria lowest prices ever na akio akiandika best deals ever uyu akigura afisi akijira kivio magora bedroom ru ne guhinga biashara yakwa ngimera ndukamake ndukuhinga ngimera nukundeha 400 akigongigiria andu aya matigahingirie biashara gaku nengera 400 ngithie ngimera acarie kibao githaka muno kia 3D kiandikitwo haria main entrance main entrance. So these are the lowest prices, best deals, but this is the main entrance. Kwa mokaga kwao wakwa mokaga nduko yakwa riu amabosirwo kuhinga nduka makindehera kinya kunyenderia indo makinuka makunjitira indo twao no ngadorire. You don't run away from competition. Ono ngikenda mwiru tiga thikara mwiru we muthaka ngari we muthaka mundu athiaga aigite kindu gitagwo okaina abuju buju ugathuka bia chocolate wanaga waririo ndu business strategy. Jiraga andu, it is not the number of soldiers in the battlefield that makes them win. It is the intellectual firepower. Tau drone iratumwo kuma kuria witagwo iratumwo kuma Iran igatumwo Tel Aviv. Ni mundu agaikarite thio akamanage na machine uguo. Nake mundu ungi agaikara thia agatumira kiongo kana metagwo Iron Dome. Maikia misero akanyitirwo kuria iguru uguo. Kenya mongere flona ndeka ici gwenda kuga atiriri na ndikuo ngio. Biashara yendaga kindu gitagwo strategy. Na njiraga andu even your own strategy requires a strategy. We fange no menye atiriri wina kioneki kia business ino ningende kauma ta riu makona akari kanini andu tukatuni tuthiaga no tugukuvara tutagwo kamera akari kanini we na tigwite akangikurira nguo na gugu na kari thimu no gikara kana kana gikara kioro gia kioro kidima na kioro kari thi we mundu kana ndra tunyihite kunyiha mundu cira ko ndaiho na ngai abatere hau athie pro box aume pro athie NCD athie fielder uguo niguo mundu othe no nginya mandiko muga bukini ya Proverbs 29:18 a nation without a dream is perishing. Gia na kioneki kia biashara kia utoro waku wa biashara ri gikuha kindu gitagwo financial hygiene and discipline. Nduri ukaga kurehaga ni makanywa soda gwaku tondu mundu okira guikaria nduka no ngikona mundu ukaga guikaria nduka ini ukiendia ucio ni kindu gitagwo expired drug. Ucio ni mundu muthirire ni tombo fiu tondu gitwika ndoka guikaria we uthukumage guikaragie nguheage tugano haha ni ati urinukirie ciana ciaku ngano na ngai arathima wira wa moko make na wira wa kanua gaku thi wike kaundu so na yake mundu wage na kindu gitagwo biashara yake ri no nginya ukage na kindu gitagwo ngiugo horo wa dream ri in other words I'm saying you must have a strategic plan. A strategic plan must have ke mathaa maya maku na motengeragia ati ndoka guku twaria na mucai atuongerera ithaa. Strategic plan ni kuga atiriri ni kwiraga haria umite haria uri na haria unda gwika atia koguo nigetha ugakinyaniria kioneki kiria gakwitagwo dream smart dream ri no nginya na kindu gitagwo financial discipline na hygiene ti gwitagira andu gwaku pati tondu kuri andu maka nyumba mona ni maka nyumba thakari ku ni kuhiki mariragira magithie kuhikio andu moka kurarira gwaku andu 10 ri mathie kirota maita 20 tondu kuri maraharwo kuri mena thina ungi wa mwiri na no guthie kiro ni kufurashi iyo ni biro rongereka ya mai gutumira TP na kuri angi magucagia ta njogu ari guka mundu ucio ri njogu igambire ni kiundu hu
arage magatiga thitima irioni so tiga ni kwendaga kindu ni kwenda avoid kindu etagwo show business be modest ukimenyaga kindu enda gugeka atia tondu kari muhithe ni mwega na ti andu othe mera gukioneki giaku don't go telling people your dream tondu andu aria maturagia maru magikuhera tau matingedire thakare ugo ri muthaka matingedire nginya gwikira jalumien magegiro tumane magana mama ikata mathogo agona watu wothe ndungitumia kanu tondu cio na nikio tugaga guthekio ti kwendwo so the best thing in business ona mwe mokaga biacara-ini ciaku tiga ndukanda ma entertain we follow your focus etagwo focus follow one course until you succeed kiria wendagia kiandu makwa identify agena kio tiga gutuika master of all wako wendagia thimiti endia thimiti wako wendagia shoe must etagwo specialization we have what we call concentric diversification na conglomerate diversification ya guthomithia concentric eyo nego concentrate na ini yaku akondiraga na animal feeds ndiru na animal feeds kama wala net ucio na that man has made money kama wala net tondu wirake ni guthondeka irio cia ngui cumbe wa ngui wa ng'ombe na guthondeka mahiu na gutunya ndume mwago agagicia kindu gitagwo artificial insemination ngwira kuga Tukirikia riu ndagika ithatu so reke andu makwa identify na kaundu gaku kega tau hari mutimia wanjiguire na hetagwo inland container depot ngimera mutimia uyu ni ukwenda gutonga akirigo ndarugamirie prado yakwa hau ngiruga reke ndimuteithie tumari atimiana ngimera ko ni mukwenda guteithika handu ha ngari ri hitukagira hane mundu ina kanyamu gake ikira kagoti ka white banga chafaci wega ni mutimia makoro agwagirwo chafaci ya fridge ya 8 na ndagia ciringi 31 today mutimia ucio ena bikafu yake ya wina na yake nyumba yake kundu gwitagwo rungai business devati complex ti gutwika complex gukurehagira mbeca ni ku understand mathina mandu na ndukanokire ugacarie mbia ungihokira ugacarie mbia ndugaciona ukira ugasolve andu mathina wake up to solve people's problems money follows you nayo ni othiri ya muturire professor riu tucoke tuge atia manama tondu mohoro ni mo macio na ndagika igire maciugo cia muthia gucokerie ngatho muno mundu witagwo Wangari wa Njenga na my brother witagwo Mr Muchai ndu wa ku invite guku nie ngoragwo handu hetagwo Muthaiga North Road Cedar Court kuni kwathomithagia andu horo wa wonjoria na uigithia na maundu megie mawatho kinya kindu gitagwo succession na ungikiherutha na ungienera namba yako ya thimu niguo mundu ngenda kunginyira ndi muthomithie maundu macio nigetha omoke namba yako ya thimu ni 0722 633 021 0722 633 no uhurire thimu na ungithie all social media handles wandike Dr Paul Kibicho PhD QBHSC iyo niyo title yakwa guothe ni ukuona maundu megie biacara tuthereme na tucokerie Kameme TV ngatho ni gwetuhe kanya goka tucire na inyuĩ tondu kone gwakwa muoka mundu aingagira na 5,000 thank you muno na ndona muthenya wa rucio hena andu urariria ni kuna gwetagwo Theka Greens athuri marenda ku invest ndimo invite muthuri mulata wakwa hau gathi kumathomithia horo wa kuonjoria biacara togu wa njeta na horo wa gukura kuma refu eno kinyere ngi ni mahete gitio no mwethomithitie andu ingi muno na njokerie aria othe twakiruta hera na ngatho na aria tukoragwo nao thiini wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited ni mageithike thank you muno na wagikinya ku magira ni magithio ni Wangari wa Njenga ndio ndigire Wangari ni my daughter first born na ndio Wangari wakwa hana tawe goko wakwa ndio confuse thank you professor Ruwiroreri nie ndakiumagara ndi mundu mukenu mundu muthomu mundu wina umenyo na ni mwihoko wakwa ati onawe ni wakorwo ukigucia ugi kuma gwi professor athomete no akugairwo uguo tuhu just imagine akwa ni wacererwo ndukamake tabarira no wirorere o wega mathaa mangi mari ogwikihota kuria Facebook Kameme TV Kenya kana mwena wa YouTube Kameme TV mujetaga Wangari wa Njenga guku gwa Kameme TV tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria mugena hwaini mwega tucemanie muthenya wa rucio ngaienda bye bye and good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, kama fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikugost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power, pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Kuma kirejaga kire biroiro kia jahi mutaburo